Riri ndereti ya gukinyaniria mogaruruku kuria-ini na wendia wa kahua irathie na mbere gutumura njukaniro gatagati ga thirikari na ene cia kahua aria mararegana na mamwe ma mendekithie maria mendekithitio. Kiama kia arimi ya kahua nikio Kenya Coffee Producers Association nikirekereirie riboti iria yonanitie arimi aingi a kahua matiri na umenyo o wothe wigie wendia wa kahua. Kuringana na riboti ino irerekereirio muthi, arimi aingi ona matithomaga ngirimiti iria mekaniriire na ene cia kahua na uguo matimenyaga ona riria marahatiririo. Yes, we know that the farmer has a challenge, but we cannot continue remaining with the challenges. We must start working and ensuring that the farmer are involved fully in their business. And that is why we are doing all what it takes by ensuring that we share the information with them, we provide them with the documentation, and we provide the intervention between them and the service providers to ensure that they actually get what they want and what is required as a matter of the contractual obligation. Kuringana na muikarigiti wa kiama giki Peter Gikonyo, mogaruruku maria maratabanio ni thirikari ni matuhu angikorwo murimi ndegwikirwo hinya wa kumenya ihoto ciake kuma guthirwo kahua, kumenya uria gacamagwo niguo kaheo grade na thoko ya kahua uria rutaga wira. Murimi nake no nginya oe majukumu make magutigirira ati kahua karia nako karehwo ni mundu uria urimaga kana atongoria aria mathuritwo ni makinyaniria maundu maria magiriire. Na ni kuga atiriri kahua ka murimi gatikome muno makiria ma uria kwagiriire. Kahua karia gakonyorwo ka murimi tugatigirira nako niko gatwarirwo thoko. Na tungikinyaniria maundu macio ri Deputy President aturehere thoko njega ri ina mathogora mega ri ni kuga murimi eguthio na mbere na guteithika. No tungiga gukinyaniria maundu maya ona Deputy President aturehere mathogora maria mega muno ni kuga mathogora maria mega turi moiguagira kuri muguri uragura no timo marikinyagira murimi. Gikonyo ni ongereire kuga ni mekwambiriria guthiururuka ithei-ini ciothe cia kahua guku bururi-ini guthomithia arimi kuona nio magirwo ni gukorwo mari na ugi uria munene thuguri-ini ya kahua. Akiaria ciĩgiĩ ciringi bilioni 4 iria thirikari irathukira arimi ya kahua, Gikonyo ugite hari na bata wa thirikari na nyiti itemi sector-ini ya kahua guthondeka mitaratara mikinyaniru ya uria mbeca icio igukinyira murimi wa kahua na angikorwo ni ngombo imenyeke uria ikarihwo. Ni kwaheanitwo bilioni 2 iria cio ndiraciria nicio iroka kuongererwo hari bilioni icio 4 iraheanirwo, na koguo ni gukona kindu ta bilioni 6 uguo. No mitaratara ya kuheana mbeca icio ri ni irabatara kurorwo wega nigetha riri ihote gukinyaniria kioneki kiria thirikari inakio na murimi atuike wa guteithika. Na ndirauga guo ngiuga na njira iriku hindi ria mawatho ma kuheana mbeca icio mathondekagwo hindi wengiri ni kwagirire na ndugamano andu makiaga guthikaniriria na nikio onaga ona mbeca icio tiahotire gwika atia guhuthika na gukorwo igikinyira murimi. Riboti ino erekereirio riri wendia wa kahua thoko-ini ya Nairobi Coffee Exchange yambiriirie gucokereria thutha wa ndugamano iria iragumiire wendia wa kahua na gucungirira aguri a kahua kugomera thoko ino. Riu Gikonyo akiuga thiini wa thoko iria iriga makiria ya makunia 11,000 ma kahua ni mendirio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.